Bara-inĩ ya kuhukia mũrimũ wa COVID-19 mabũrũri marĩa matehotete mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ mabũrũri marĩa marĩ na hinya wa gũthondeka njanjo cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. No kũringana na ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, mabũrũri maya makoretwo makĩheana njanjo icio ona kũrĩ ikundi iria itarĩ ũgwati-inĩ wa kũhotwo nĩ mũrimũ ta ciana na andũ ethĩ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20. I understand why some countries want to vaccinate their children and adolescents. But right now, I urge them to reconsider and to instead donate vaccines to COVAX. Harĩ njanjo iria ithondeketwo no gĩcunjĩ kĩnini mũno gĩacio gĩkinyĩire mabũrũri marĩa matehotete na ona mabũrũri-inĩ mamwe ona arigitani arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene matirĩ makinyĩrwo nĩ njanjo. At present, only 0.3% of vaccine supply is going to low-income countries. Nginyagia rĩu mũrimũ wa COVID-19 nĩonanĩtie andũ makinya milioni 3 thĩinĩ wa thĩ, na rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria ũrũmĩrĩri wa mawatho marĩa magathĩke o hamwe na ũheani wa njanjo no cio njĩra iria cionekete cia kũng'ethanĩra naguo. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwandĩkithĩtio arwaru angĩ 267 kuma kũrĩ ithimi 4,436 iria ikinyanĩirio mathaa-inĩ 24 mathiru, gĩkĩro kĩa mũrimũ gũtamba gĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100. Arwaru arĩa mahonete nao nĩ 57, 38 ao arĩ kuma mĩciĩ-inĩ nao acio angĩ 23 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo no ĩrathiĩ na mbere nginyagia rĩu andũ 933 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno ya kũnyihia marũrũ ma COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.